Mondoyo Nevito Nana Francis. Asante sana. Ushiro mudo wetagwo. Doya ini asio. Osio mwene mudu ra mu wa bore amwire tura dakorire. Ria muico. Ya muico kumona rena kilo 27. No mainete ihoha. Eta wa mama. Na samido. Neta wa Joyce wa mama. Ucio ngina keta gusikiriza. Ucio akoheaga hororea. Urenda kuigua. Kuigua nganga. Ya koyaga ndeto urenda kumigua. Neno waguito. Ucio ndari kiari bathi. Muthike handa-ine. Ona muthituka-inie. Ucio na mutihara-ina muthitukanĩtie. Koindaigagĩrĩra. Koina rĩrĩ. Nyĩmbo cia Ngai itikoragwo atĩ kũgera ngĩrĩ rĩba-inĩ. Aca. Nĩ rami igũrũ. Cio ituĩkanĩirie rami igũrũ nyoka. Nathiaga macani. Na ngĩingĩra macani-inĩ nĩ nyoka. Na rĩrĩ, by the way, ona he handũ ngwendaga ũtũthomere ũmũthĩ. And I think nĩ handũ njũĩ for the longest. Tikana rwego hĩndĩ ĩmwe Jesũ nĩ ahũrĩte andũ hekarũ-inĩ. Rĩrĩa akũrina makĩũra biacara. Ana fathagatha rinda rĩa gũthomera hau. Akorwo nake is mean with the truth. Twĩ thukuru. Ona tigarĩ ona kanitha-inĩ. Ndĩ no kona ke kanyamũ endaga kwenderia kũu. Kwĩna kanyamũ ndĩ kwenderia mũndũ ũngĩhunjĩria andũ hau. Nyamũ tũragĩrwo acio broadcast ona twacia gĩthomaga rĩ. Twathomaga nginya ciarĩ-inĩ maũndũ macio. Tũgũthoma gĩkĩa wa Ngũnjiri. Nyita. Rĩu tũikara na kĩrĩkanĩro kĩu hau tondũ rĩmwe nĩ hithũkagĩrwo ngoka na maandĩko. Na rĩu ũkĩndwarage kahora nĩgetha rĩrĩa ũkanjĩra nĩ hatũrathoma. Gĩkĩ nakĩo kaĩ. Kĩruta no agatonye. Gĩkiumanu. Okorwo nĩ kĩrutani no agatonye. Na mũndũ ũngĩ maroka nake gũkũ. Ũrĩkũ? Ndĩranyita rĩtwa rĩake ũretagwo. Garetagwo Kamodi. Kana Kamodi. Etagwo mũthoni mũndũ ũcio. Kamode. Kamodi nĩ gaka. Karola. Etagwo Gatũndi ndamũnyitaga. Kamode. Nĩ ndĩranyita Kamode. Kamodi nĩ gaka akĩrĩa. Kĩhingũre mathayo. Au tũrĩ hathomaga every Friday. Ona ngũmĩa Saturday tũtiũkaga. Nĩgetha kũririkania bũrũri atĩrĩrĩ. Na kũririkania bũrũri. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno rĩ. Thĩinĩ wa Kenya rĩ. Nĩ tũngĩciĩta kĩ? Nĩ tũngĩciĩta ndũĩ rĩu. Nĩ ta honge igĩrĩ no tũciĩtire honge igĩrĩ. Tondũ nĩ hakĩrĩ the politicians who politics. Yes. And then there are the Levites. Yeah. Wachungaji. Kwenda mathayo cigana? Ruta 21. Mathayo 21. 21 hau. Kĩnjĩra ndigakorwo ndahĩtũkĩra Amosi korwo mathayo ĩ thutha wa Amosi. Mathayo ndakwĩrire ngĩmwe gatagatĩ ka kĩambĩrĩria na kũguũrĩrio ĩ hau. 21. Tathiĩ mũhari wa 12. Mũhari wa 12. Wĩ mũhari wa 12? Ĩni. Ĩroiga atĩ yambĩtie hau wa 12. Nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai. Thiĩ wa 13. 13 ĩrauga atĩa? Agĩkĩmera. Ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo. No inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Ithauti igana. Cokera rĩngĩ. Agĩkĩmera. Ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Coka 12. Tũtambĩrĩrie 12. Nĩgetha mũthikĩrĩria karigwo nĩkĩ tũrathoma. Twarũga. Coka 12. Nĩ mathayo 21 mũhari wa 12. Nake Jesũ agĩtonya hekarũ ya Ngai. Akĩrutũrũra arĩa othe matũire mathogoranagĩra kũu hekarũ. Akĩng'aũrania metha cia arĩa makũranagia mbia. Ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Atĩ ona itĩ cia arĩa mendagia ndutura. Agĩkĩmera. Tambotige. Wambe ũririkane atĩrĩrĩ. Andũ aya mathiĩte to an extent na me hekarũ. Macenjanagia nginya mbia. Gũcenjania mbia nĩ ĩrĩa ĩtagwo money exchange. Yes. Ũgathiĩ na ndora akakũnengera iciringi ya Kenya. Ũguo nĩguo mekaga. Ũrĩa ũkoragwo kũrĩa iciri mũingĩ. Nĩguo marutaga rĩu. Mekanitha-inĩ nĩguo marutaga. Na marĩ nginya na audacity by the ya kwendia ndutura. Mũroga na ndutura ciake. Ndutura ĩkĩendetio nĩ gĩtakĩendagio kũu. Gũtirĩ. Jesũ nĩ ang'aũrania akĩmera atĩa? Agĩkĩmera. Ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Nyũmba yakwa ĩgetagwo nyũmba ya kũhoyagĩrwo. No inyuĩ nĩ mũtũmĩte ĩtuĩke ngurunga ya atunyani. Yes.
na kirona gya tuma nguthomere hau ri na ngurikane araiga nyumba yakwa no anyita nyumba yakwa ni hekaru nyumba yakwa no menye atiriri kata thiko ici ni gukoragwo na kanitha wa mundu ti nyumba ya Ngai kanitha na ni kuigua gukaigua kanitha wa kata igitiguo kanitha wa ng'ania umothe nguthoma kwa Mansaimo ndathoma kanitha wa Mansaimo ti wa Ngai ti nyumba ya ni yethwo riri o criminal ukuria umite andu ni mathie kuhenia ati ku atonya ati ni hekaru ya Ngai. Do not be lied to. Ati ku watonya to atonya hekaru ya Ngai. Arauga atiriri hau tuthoma tucoke hau 13 agikimera uhoro ni wandikitwo ni mwandike nyumba yakwa igetagwo nyumba ya kuhoyagirwo nyumba yakwa no anyita igetagwo nyumba ya kuhoyagirwo kuo ni Ngai waigire nyumba yake itagwo nyumba yake ya kuhoyagirwo twakinyire ha tugituika ati twina nyumba cia andu tulifika aje hapo yes. Now you tell me twakinyiria ati hau tondu riu Sunday twathiaga tukauga atiri twathie nyumba ya Ngai ndathie ihoero twakinyiria ati ndathie kwa ng'ania gwakinyiria ati gwituika ati it is no longer nyumba ya Ngai ni ya Saimo Sunday no gathoma kwa Jeri gathoma kwa ng'ania ndathoma kwa Muthoni na kwa Jeri ni kwa ndathoma gwakinyiria ati gugituika ati ritwa ria Ngai ni hanerio na nyumba yake twekira ritwa ria mundu haya agacoka akaiga ati hau kianda ati mwamitwire ki no inyue mutumite ituike ngurunga ya atunyani ngurunga ndukanathake na ngurunga muthuri ona ndie karia muico ni wirigita kwi ngurunga na githungu itagwo cave no anyita cave niguo itagwo na gutire ngurunga ikoragwo kundu iguru muthuri aca ikorwo kundu rungu kwenjetwo na tariu no ngirora hindi ya mau ri maruaga na kiria ri na muthungu ri ni ugukora kuri ngurunga iria ciehithagwo koguo ri kaingi na kaingi kana handu ngorora atunyani maroka kwihitha nyumba-ini icio ire ta ngurunga exactly cia atunyani ni ithu tumahete ka platform kau tutire ni ithu tumahete by the atunyani ona no toy mutunyani guku Kenya no toy atunyani ne na ni wira uriku marutaga ni gutunyana exactly yes we know that no ri hure daria nyumba ya Ngai yatigire gwitanagio na ritwa ria Ngai ati ritwa ria kanitha by the way katona ndungeta kuri thoma Evangelical Helicopter Church of Taking You to Heaven ni ritwa ria to kama ugende kwa kata yes no you get it kanitha riu ititanagio na maritwa ma kanitha kanitha citanagio na maritwa riu ma andu so the glory goes to who mwene kanitha thank you yes not Ngai na riu ngata kumi separate na atunyani koguo the problem ira twina one atiriri ni tugite na freedom nene theini wa worship witu Ngai akehera then tukambereria ku worship andu aya let me tell you andu matiri mamenya ure mahoithagio mihianano kana kuhoithio na andu tondu ndiwe weka ni uri wagea na uguuri ucio ati makanitha ni nyumba yakwa igetagwo nyumba ya kuhoerwo ya ihoero no anyita koguo nyumba yake itanio na ni nyumba ya Ngai no ti nyumba ya mundu ni nyumba ya kuhoyagirwo ni nyumba ya kuhoyagirwo ti nyumba ya mundu no riu hey I'm telling you ni kanitha nini muno kuigua gati ndathie kanitha yes riu ndathie kwa ng'ania umothe nguthoma kwa ng'ania ndathoma kwa ng'ania umothe reke ni gwake kou ona ngenda kuiga gitanda akome kou ni gwake it is his place yes koguo ti hoero aca na no kiorona atiriri ni iretikiria aici na atunyani tondu itwikite ngurunga cia atunyani maoka makehitha kou na riu ri riria aici na atunyani moka mehitha kou ri what happens roho wa Ngai nake no guthama roho wa Ngai no kwehera yes na nikio wana ko kariga gwandu kana kibumba macho kana kajugruika kana gethia na mbere yani you are still going there and the spirit of the Lord ahamire ko tene na ni kwa mundu we mwene yes na nikio ona manage magikuo tondu there has to be respect ya kigongona we maundu tangika kigongona-ini taru ndo ni mutungatiri umwe twariirwo maguta ma arimis kana ndui na matharaita nganaki macio ti maundu ma gwikira kigongona-ini muthuri kiamure kia Ngai amacio ndungikira hau aca na
kĩrĩ gĩtĩo gĩakĩo ti maũndũ marĩa mangĩ ningĩ tuonire haha nawe mũndũ atonyetie ngari kanitha erage acirika mahutie atĩ nĩ mekwĩgwatĩra onao ti macio andũ anacheza no rĩu kĩrĩa ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ God will not come to punish those people until the right time is wanyita no nĩ atĩrĩrĩ we nĩ ahiũkaga mũno na akahiũha na ihenya mũno kũrũĩrĩra kĩgongona gĩake no rĩu tondũ gĩkĩ ti gĩake nĩ gĩaka tarĩ where is the big deal na nĩ ũyũ guo we where is the big deal na nokĩo tondũ rĩrĩ rĩarĩ ihoero rĩ nĩkĩo Kristo aroka na akarutũrũra andũ aya matuĩte gũkũ thoko ya gũcenjanagia mbia na kwendia ndutura na ng'ombe na mbũri nĩkĩ arahiũha na ihenya mũno gwĩka atĩa kũmarutũrũra tondũ kĩgongona kĩu akĩarĩ kĩgongona gĩatheretio na nĩ kĩgongona kĩarĩ gĩa kũgocithia Ngai simple and clear rĩu gũkũ kũngĩ na kugonyora kanua ri mundu maria twikagwo na mundu ungi wanjirie ndarihirwo ni mutungatiri umwe ngiri vote amwete kawira gaku acti na crusade gaku acti akira kumuri ngiri vote na munje ucio no ahunja kia gukuona riu ithino kurikana rongi twakire na tukihoka rugano ngi watumite mundu akamutuma kundu thoko athi aikare ku wiki ngima arabu etuite ta muguruki nigetha muthenya wa Sunday oka crusade oke arugamia honio andu athoko mauge mundu arariaga matakataka guku na no muwi ũngĩnyita mũndũ wa kangemi ũmũtware kũrĩa kambĩrwa rĩ etue mũgũrũki kũrĩa makorori na nĩ ũramenya nĩ ũgoka crusade kũu rĩ ũmũhonie rĩ na uge ahotherwo mbeca na ahumbo na thambio rĩ arabu acoke inuke na ciake twendi ũkahingũra branch mũndũ ũcio ndarĩ sawa na kĩndũ ahingũra branch kũu wana tũruo tũkirie mũno atĩrĩrĩ Mwathani arathime ciugo ciake nĩ tũgũcomete amen no mũndũ aikare akĩmenyaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ nyũmba ya Ngai kũrĩ ihoero nĩ harĩ nyũmba ya Ngai nĩrĩo ihoero na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ ũratonya tu ihũragwo ngita na ikahũrwo marebe na maũndũ marĩa andũ magetungĩra nyĩmbo marĩa iratonywo tu umenye nĩ kũrĩ nyũmba ya Ngai na nĩrĩo ihoero rĩrĩa rĩamũrĩirwo Ngai we mwene Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ Ngai mũnene na mũtugi ũrĩa tũigaga muoyo na nĩ kũrĩ nyũmba cia andũ iria mathiaga kũrogota tũbia na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ atunyani matingĩaga kũingĩra ngurunga-inĩ icio tondũ rĩu nĩ ngurunga kĩ ũratinda ũkĩũria ona korwo nĩ ũmũthĩ tũrarũa kĩrĩkuo tũngĩrathiĩ kwĩhitha kũrĩkuo tũngĩraingĩra rĩu kuo tũngĩraingĩra akĩrĩ ngurunga icio nĩ cia atunyani ngurunga icio Jumamothi